Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Uge nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya,
gũthaithũrana nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mwĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maremire makĩrega inya wa igũrũ.
honokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ, akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thami na ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ihinda ngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ
cie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani ndithĩtio wega na ngamenyererwo nĩ Ngai na ngakena nĩ kũmenya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũnjĩtĩte na agathura na akanyamũra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩhokeirwo nĩ Ngai mũtũra muoyo Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩgetha tũgĩe na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire niĩ nawe na nĩgetha tũtungate tũkona Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩno tũtigũtũra no tũrĩmiuma nyende kana ndiende wende kana ndwende thĩno no tũrĩmiuma either tũmiume nĩ gũkinyia mĩaka kana nĩ mwene kanitha kũgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Ngwenda twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mahoya ma hwainĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ na tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa hwainĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio no mũthĩ ngwendaga twarĩrie kanitha. Tero ũcio mũriganĩtie kwarĩria kanitha ũmũthĩ tũkwarĩria kanitha. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene nawe nĩwe Ngai witũ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa nĩ tondũ ndĩ mũndũ na njiarĩirwo mehia-inĩ na nokuo ngũrĩire mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ ndigũkenagia nĩ tondũ nĩ nyunaga maathani maku 10 na ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia na kiugo gĩaku no kĩage thĩinĩ wakwa. No nĩ ngenaga nĩ tondũ waku Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tondũ kũgurara kũrĩa ũragurarire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩkuo kũnjohorete. Nĩ thengio ũthambĩtie na ngathera na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ
Uthambitie athuri aya na magathera na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio ona arĩa othe tũrĩ hamwe. Na ndamahitha wega-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku, ũmatongorie, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube na Facebook ona Instagram. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twĩrirĩirie ũrutani waku, nĩ twĩrirĩirie kiugo gĩaku gũtaũkwo nĩkĩo. He ũũgĩ na ũhĩ ũmenyo na ũhĩ ũtaũku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩrĩa ũngĩtũcukĩra tũthengerie nĩgetha tũgacĩre na tũkinyanĩrie ithimi cia gũkorwo tũrĩ kanitha wa mahinda maya, tondũ ũrenda kanitha mũtheru. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhinge, atĩ kũraihu na gũkuhĩ nĩ ũndũ ũmwe, nawe nĩ ũrutĩte wĩra wa gũtũnyitithania. No ũgũthiĩ na mbere na kũhingũra mĩrango ya gũtũnyitithania nĩgetha twaranagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni wewe
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno ati unjehererie ruo na Ngai urathime ngoro ici citu. Haleluya. Mwatinda ati andu a Ngai, umuthi rucini ni ndimwihithire na Ngai witu ari o giti-ini, na ni pole ni tondu andu aria mekunjetereire muno na makanimisi muno ni ndimwihithire, na maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie Ngai. Iguru riri niritwaragiria maundu maingi na niriguuragia thiri nyingi, no Ngai witu ni mwihokeku. Ndinahota kuingira kiroko na gutiri undu wina thina, na ni njui ni ukirathimikire ni mahoya maria turari namo muthenya wa ira kiroko, tondu nimo macokerirwo. Tutirenda kumenyera muno gucokagira program, tutikae gukorwo tukiuraga the original one. Turenda gukoragwo twikuo na no turakibanga maundu macio mothe na ni megukinyanira ni tondu wa Mwathani. Ni njui hari uri na watinda na thayu na ni watinda na gikeno kia Ngai, na ni watinda umenyereirwo ni Ngai, na ni watinda urithitio ni mwene hinya. No umuthi ni ngwendaga twaririe kanitha, na ndiũĩ kana kanitha ni ukuigua. Na Lilian ni urite muno he thiku cigana na utarari ku, na ira ndirari nguhurire thimu Lilian menye urite kanitha uguo niki, tondu guku watira maita matatu ni ugwati wahota kurugamio nginya giethi, rugamio nginya ki, na tutirenda gugikinya hau. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni wega ona gukinjurira mundu hali. Mungu awabariki sana na awatendee mema katika jina la Yesu Kristo. Korwo ni weri urerwo waririe kanithari, ungiariria kanitha atia? Mwathani arogocwo. Ungiariria kanitha atia? Kanitha uyu ndirenda twaririe umuthiri, hihi ni uri na matu ma kuigua, kana tukwariria kanitha uigue tari inegene riranegeno? Bwana asifiwe sana. Hihi mugambo uria tukwariria kanithari, tondu irari githi tutiragwetire tumahiga turia tukiriho, ni ngwendaga twaririe kanitha umuthi. Na ndiretikia atiriri, kanitha twawariria ni ukuigua na ni uguthikiriria. Twaria mugambo kanitha uyu wina matu, Mwathani arogocwo, tondu maandiko maroiga uri gutu ni akiigue uria Roho arera makanitha. Na turambire kurugama ithenya-ini ria makanitha ithui tutanoimagara, na ndiretikia wina matu na wina rurimi rwa kwariria kanitha, tondu kiugo kiarie ni kirekondagwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwariria kanitha, ni njui kanitha uyu wina matu. Kanitha uyu wa athuri na atumia wina matu, na ni ukuigua. Tondu tungiaga gwika uguo,
ndingĩigua ngĩkena. Nigetha tũcoke o haha thĩinĩ wa kanitha rĩ, ningĩ tũingĩre na fashion ĩyo ĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kanitha nĩwe, ndiũĩ no wĩ handũ hakuhĩ na gĩcicio. Nĩ kũrĩ andũ me ngari-inĩ makĩinũka, na nĩ ngwenda concentrate mũno, ndũgakĩhũthĩre side mirror mũno. Nĩ kũrĩ andũ me mũciĩ, Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ andũ maikarĩte ũguo wabici, hakwa hau wabici yaku he gĩcicio rĩ, ta wĩrore, wone ũrĩa wĩ mũthaka, wone ũrĩa wĩ wa bata, wone ũrĩa Ngai akwendete, umenye nĩ Ngai ũkwendete na agagũkinyanĩria ihinda rĩrĩ rĩa kũhingũra matũ maku, ũigue ũrĩa Roho arera makanitha. Nawe nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Rĩu ti Theophilus tũrarĩria, haha ti kũrũgama na ndini, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndĩrenda kũrũgama nawe we, na niĩ ndũgame ndĩ gĩthiro wa nding'ũri. Matũ maya makwa maigue ũrĩa Roho arera makanitha. Maitho maya makwa mone, rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwarie na rũigue. Mwathani arogocwo. Na tũtige movement. Twaingĩrĩra kwarĩria kanitha, tũtige movement. Bwana asifiwe sana. Ũkĩnderie. Na arĩa me gĩcicio ta gĩkĩ kĩa Reverend gĩthire kũpro. Aca tigana nakĩo. Ta wĩrore gĩcicio-inĩ kĩu. Ndũĩ tũkorwo ndwĩyũĩ, ndũĩ tũkorwo ndwĩmenyaga. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye wĩ mũndũ wa bata, na Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ena bata nawe. Njikare menye ũmũthĩ ndĩ mũndũ wa bata, na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ niĩ ena bata naniĩ, nĩ niĩ ena bata naniĩ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ena bata nawe, nĩ ithuĩ ena bata na ithuĩ, na nĩkĩo tũrenda tũigue kuma kũrĩ we, tondũ nĩ tũramenyire thĩna nĩ kĩ. Thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na marĩa tũciaragwo namo, na marĩa tũhũthagĩra tũkoiga niĩ ndihana ũguo. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno, na nĩ maũndũ maritũ mũno maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ rĩ, ndihakagwo macũrũ. Niĩ rĩ, ndĩ mũndũ ũtathakagwo nake. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda twambe tweherie thĩinĩ wa kanitha nĩ ũniĩ, ũmũndũ. Mũndũ wothe, ona arĩa ahoreri mũno mataragia mũno, nĩ marĩ ũniĩ mũingĩ mũno, ũmũndũ mũingĩ mũno. Nĩ tũrabatara kũrangĩrĩria ũmũndũ ũyũ, nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai arute wĩra arĩ we. Iyo nĩ step number 1 ya kweheria ũmũndũ. Na ũmũndũ waku nĩ rĩrĩ, nĩ wonje waku ũrĩa ũgiragia waranĩrie na Ngai, kana ũrĩa ũgiragia umĩranie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũniĩ nĩ ũthenge thĩinĩ wakwa. Ũmũndũ o wothe nĩ ũthenge thĩinĩ wakwa, nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai ahote kũhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra kĩa Ngai. Na nĩ kanitha ũrerwo, na kanitha ũyũ ũrarĩrio haha wambe ũnyite mũno, ti kanitha mũkuũ, nĩ kanitha wĩ muoyo, na nĩ kanitha wakĩtwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũguo nĩ kanitha mũgima.
na nĩ kanitha Ngai ena mwĩhoko naguo, mwĩhoko mũnene. Hau nĩguo kwacua ũguo, tondũ Ngai ena mwĩhoko nawe, Ngai ena mwĩhoko nani. Ũguo ndũkae gwĩka Ngai maũndũ ma ũru, ndũkae gwĩka Ngai ũru. Igua tha cia mũtharaba, kũnyarirĩka kũrĩa Jesu Kristo aranyarirĩkire, wambe ũrekie mũndũ wothe ũniĩ ũthenge, tondũ we nĩwe ũĩ wĩgũthaga gĩthũri nĩkĩ. We nĩwe ũĩ wĩgũthaga gĩthũri nĩkĩ. Na mũndũ ũcio rĩ, nĩguo ndĩrenda tũthengie thĩinĩ witũ, na Roho Mũtheru wa Ngai aũthengie thĩinĩ witũ, nĩgetha na mũgambo ũrĩa Roho egũkorwo agĩkwĩra wĩta kanitha wa mahinda maya nĩ ũkũigua. Tondũ step number 1 nĩ ũnyihire na waga mwĩtĩo. Ngai ũyũ ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro, Ngai ũyũ ndendaga mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩtĩo wake, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nguthi ciake. Icio nĩcio iragĩria umĩranie ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩndũ kĩa mbere, ikinya rĩa mbere nĩ kweheria mũndũ thĩinĩ witũ. Ũniĩ ũthenge thĩinĩ wakwa. Na ndikana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Na kũrĩ andũ ndĩroimire ha maranjĩra hĩ ũmũthĩ tũtinanyita tondũ nĩ kwaritũha, ndĩrarigwo Ngai, ndĩramakire, ndinaga andũ atano. Hĩ ona ndarũthĩrĩirie ndĩronire ta arĩa matathikagĩrĩria maingĩraga ndagĩka ya mũico. No ndĩrakĩmera nĩ sawa, nĩ macokia YouTube-inĩ mathikĩrĩrie wega, nĩ mekũnyita. Weherie ũniĩ, weherie mũndũ thĩinĩ waku, na nĩyo step number 1. Nĩgetha matũ maitũ ma kĩmwĩrĩ magarũrwo, mambie kũiguĩka kana mambie kũigua mũgambo wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tuwe mũndũ twarĩtie ũhoro wake mũno wĩtagwo Danieli, na tũtikũingĩra mabuku-inĩ tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa Danieli mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa gatatũ kuma he mũthamaki rĩ, mũndũ wehokerwo athuri 121 rĩ, na atuĩka nĩ mũnene nĩwe ũgũkuhĩrĩria mũthamaki rĩ. Bwana asifiwe sana. Ndenda gũkuonia mũndũ, athuri aya makĩbanga mbara na mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna power, ahetwo nĩ mũthamaki Dario na ahetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, nĩ ũĩ irima rĩu rĩaikĩtio Danieli rĩtiaikagio andũ arĩa anene, rĩaikagio imaramari na andũ arĩa magerete ngero na andũ arĩa moraganĩte, nĩgetha marĩo mathire nginya mahĩndĩ mao methwo mage. Rĩtienjetwo rĩrĩa gũikia andũ arĩa athingu, rĩenjagwo rĩrĩa gũikia andũ arĩa makararia mũthamaki, andũ arĩa matekũigua ũrĩa mũthamaki aroiga. Mwathani arogocwo. Na arĩa magerete ngero. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. No mũndũ ũyũ amenya nĩ egũikio irima rĩa mĩrũthi, akĩeheria mũndũ thĩinĩ wake. Mũndũ ũgĩcucwo ũgĩthira, ubinafsi, nĩguo twĩrwo nĩ Stephen Muguti. Mũndũ ũyũ ũgĩthengio ũgĩthira. Mũndũ ũyũ wathengio wathira, matũ ma mũndũ ũgwĩtwo Danieli mambĩrĩirie kũigua mũgambo wa Roho Mũtheru. Maitho mambĩrĩirie kuona maũndũ marĩa magĩrĩire kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwĩrĩ ũyũ wothe ũkĩgarũrũka, na mwĩrĩ ũyũ ũngĩgarũrũka rĩ, ririkana nyamũ nĩ mũndũ wĩna hinya igũrũ rĩacio. Mũndũ ena hinya igũrũ rĩa nyamũ, tiga ũguo twĩtigagĩra mĩrũthi. You have power. Wĩna hinya gũkĩra mũrũthi.
wĩna hinya gũkĩra ngari na njogu na indo ciothe. Ũguo rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli enyitirwo igĩikio irima rĩa mĩrũũthi, tondũ o mũndũ nĩ ũthengire, wacokerio mwĩrĩ ũyũ, wacokerio Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa wahetwo hinya wa gwathaga nyamũ. Step number 1, aingĩra irima, mĩrũũthi yambĩrĩirie kuona mũndũ wĩna power kũmĩkĩra, tondũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyita hau. Mĩrũũthi yarũthĩrĩria, yambĩrĩirie kuona kĩndũ kĩna hinya kũmĩkĩra, na onawe ũngĩrũthĩrĩria wone kĩndũ kĩna hinya gũkĩra, nĩ gũgĩthengera ũgĩthengagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ o mũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Danieli nĩ wathengete, tondũ mũndũ nĩ ahetwo power kuma kĩambĩrĩria ya gwathaga nyamũ. Kĩrĩa kĩgiragia twathe nyamũ nĩkĩ? Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ wathengire thĩinĩ witũ, tũgĩtuĩka andũ a kawaida, tũgĩtuĩka ta nyamũ cia gĩthaka, tũgĩtuĩka andũ a mbara, tũgĩtuĩka andũ a gũkararia Ngai, hinya wa Ngai ũkĩaga thĩinĩ witũ, tondũ hinya wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩguo ũtoragia maũru mothe. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga? Ndiũĩ kana nĩ twanyita hau. Ũguo rĩ, o mũndũ ũyũ wathenga, o binafsi ũyũ wathenga, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgũtorania na tũkwĩhokerwo, na hau nĩho ciama ikwambĩrĩria moko-inĩ maitũ. Mĩrimũ nĩ gũtwathĩkĩra, ariũ na arĩ ithe witũ, no nĩ twamba twathengia o mũndũ, nĩ twamba twathengia o niĩ, twamba twathengia o binafsi ndani yetu, tumĩthengie ĩthire. Ĩyo nĩyo step number 1 ya kanitha. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Jeremia rĩrĩa anyitirwo agĩikio irima-inĩ rĩa maĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia anyitwo na ikio irima-inĩ rĩa maĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga irima rĩu nĩ rĩathirĩte maĩ, nĩ mũtondo wa mũkinyaga gũkũ ngingo, akĩrara kuo, na nĩ nyonaga kwarĩ hĩndĩ ya heho kũringana na maandĩko. O mũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Jeremia nĩ wathirĩte, nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa Jeremia na kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Jeremia. Ũguo heho ndĩngĩatoririe Roho Mũtheru wa Ngai, ndĩngĩatoririe ũnabii ũrĩa waheanĩtwo nĩ Ngai na waheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa Jeremia. Na nĩkĩo na arĩa mathire kũmũruta kĩroko makore haiya, ũguo na titoima ndoro-inĩ, ona nĩ gũthigina arathigina. Ũyũ nĩ gũthigina arathigina. Mwathani arogocwo. Tondũ o mũndũ nĩ ũkoragwo ũthirĩte. Ta njĩra atĩrĩrĩ, o mũndũ ũthiraga na njĩra ĩrĩkũ? O mũndũ ũthiraga na njĩra ya kũrutwo. Nĩ ũthiraga na njĩra ya kũrutwo na mũndũ gũthomithio. Na maya nĩmo morutani marĩa mũndũ athomithagio nĩ mũndũ kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Taingĩra harĩ mũndũ gwĩtwo Mũethiopian eunuch, Mũhabashi. Twarie ũhoro wa Mũhabashi. Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, waikũrũkĩire mũnabii mũtũmwo wa Ngai wetagwo Philip, ũkĩmuoya ũkĩmũtwara o ngari-inĩ ya mũndũ ũcio kaka, agĩkora mũndũ ũcio agĩthoma gĩkũnjo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, no ndataũkagwo, no ndamenyaga, no gũthoma tu athomaga, ethikĩire.
Philip akirugama hau ndirica-inĩ agĩcũthĩrĩria akiona ũyũ arathoma gĩkũnjo kĩrĩkũ? Arathoma gĩkũnjo kĩa Isaia. Atĩa niĩ ndĩrathoma rũgano rwa rĩrĩ atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Mũndũ gwĩtwo Philip akĩigua iyũrĩrĩrwo, na ũmenye no roho wa Ngai wa mũdirectete gũkorwo hau, nĩ wa mũdirectete akorwe hau. Akĩmũria ũhoro ũcio ũrathoma rĩ, nĩ ũkũũmenya wega? Akĩmũria ingĩkĩũmenya atĩa itarutĩtwo nĩ mũndũ? O mũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Mũhabashi warutirwo nĩ roho mũtheru ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Filipo. Mwathani arogocwo. Ndiĩka nĩ tũranyitanĩra. Na nĩkĩo mũndũ ũcio ahingũrĩire mũndũ gwĩtwo Philip ngari-inĩ yake, akĩmwĩra kĩingĩra hau ndarĩrie, akĩmũthomithia mwĩtĩo ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ warĩ Mũhabashi ũgĩthira. Mũndũ ũgĩthira agĩtĩkĩra akiuga githĩ maĩ to wa maya, tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩ wambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wake through kũigua. Matũ nĩ mahingũka, na matũ nĩmo mekũigua kiugo kĩa Ngai meherie mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo ndungata ici cianerwo ciĩkĩre matangari, tondũ ndĩ mũndũ nomo ndingĩingĩra harĩa, ndĩ mũndũ ndingĩrũgama harĩa ndĩ njaga, kwanja ndaririkana taitũ. No mũndũ ũngĩthenga ũmenye nĩ Ngai wa kũmbira na kũmbire ũguo ũrĩ njaga, nĩ mwĩtĩo tũkoragwo naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ wathengire thĩinĩ wa ndungata-inĩ ĩno, nĩkĩ ndĩrakĩhithanie na we nĩwe na ngoka gwaku ndĩrĩ o njaga. Haiya, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũcio waku nĩ nginya ũthomithio nĩ mũndũ, nĩ nginya tũrutwo nĩ roho mũtheru wa Ngai, twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha kanitha wambĩrĩrie kwagĩra. Amen. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarĩria kanitha, nĩ ihinda rĩa kwarĩria kanitha, na we nĩwe kanitha. Na kĩrĩa gĩgũtũma ũiguane na Ngai nĩ kweheria ũniĩ, kweheria mũndũ. Kĩrĩa gĩgũtũma njiguane na Ngai nĩ kweheria mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai, tũtanoima hau ningĩ mũnjĩre hwainĩ ngĩthiĩ kũrĩa gakima na kĩo mũthĩ kiuma kĩũmũ, nyonaga tarera hihi magĩcereirwo ndikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ugire mahiga nĩ matatũ, handũ ndĩrarĩtie ũhoro wa mahiga matatũ. Ihiga rĩa kũgũtha ngoro, rĩa kũgũtha meciria, ũkarigwo atĩ Mwathani. Ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra ũhoro wa kwambĩrĩria kwarĩria kanitha, tondũ we nĩwe kanitha. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ rĩ na mwĩhoko mũnene nawe ũmũrutĩre wĩra. Ngai nĩ arĩ na mwĩhoko mũnene mũno nawe. Ngai nĩ arĩ na mwĩhoko nawe we. Ũndũ ũcio nĩguo ũramakia mũno. Mwĩhoko ũngĩona ndũngĩciria. Bwana asifiwe sana. Makanitha maya gũtirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tareke kanitha ũyũ ũcukĩrwo mũndũ ũniĩ. Bwana asifiwe sana. No menya ũkĩeheria ũwe, weherie ũwe, weherie mwĩtĩo, nginya ngwatanĩro yakwa mũciĩ no yũme.
nginya ngwatanĩro yaku na andũ arĩa mũtũramũhĩtanagia nao no ĩgĩe. Na nĩ wamenya he handũ hegũkinya Bwana asifiwe sana, ũhoro wa kuohanĩra ũrathimicwo nĩ kiugo gĩkĩ, ũhoro wa kũrekanĩra, tondũ ndwĩhũthĩka nĩ Ngai, ndũkũhũthĩka nĩ Ngai waga kũrekanĩra, tondũ kwaga kũrekanĩra nĩ part ya spirit ya pride. Niĩ thiĩ rĩu ndĩmainamĩrĩre, haiya manyonete ũtukũ, manyonete ngĩhĩtũka. Kwanja ũngĩkona mũndũ nĩ akũnja gĩthithi na ikara ũguo, ũkamenya he kĩndũ kĩa mũgia. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwairwo sadaka kanitha-inĩ ũmwe ndanakorwo ngĩtungata, gũkĩiywo sadaka, na kwarĩ harĩa ciaiyĩirwo nĩho ndarĩ. Gũkĩoneka tũnoti tũrĩa tuma tũnene nĩ tũirwo. Na nĩ kuonekete nĩ tene noti ya 500 nĩ anoticĩkaga mũno, 500, 2,000 nĩ cioĩtwo ciothe igatigara maciringi. Hĩndĩ ĩyo maciringi nĩcio nĩmo mahothagwo mũno. Tũgĩtwo tũrĩana arĩa twarĩ hakuhĩ na kĩondo kĩu, na ti kĩondo, hĩndĩ ĩyo kwahothagĩrwo gĩtarũrũ. Niĩ wandioi nĩ ciyagwo. Mũtungatĩri ũrĩa wanyamũrire na nĩ ahurũkie ũhoro agĩtwo nĩ arĩa makĩrĩ igũrũ rĩake, akĩũrio nĩ ũĩ kamwana gaka, nĩ ũĩ mwanake ũyũ? Akiuga ũyũ nĩ ndĩmũĩ na no njage ona kũmũrutĩra ũira, no Roho Mũtheru wa Ngai no amũrutĩre ũira. Mwanake ũyũ ti mwaganu, ũici ũcio wa kũiya mbeca. Acio angĩ mamũrĩtwo, mũtungatĩri wao wagetwo, nĩ kĩũngano kwarĩ, nĩ ũĩ mwanake ũyũ? Na matiamenyaga marorio nĩkĩ. Nĩ ndĩmũĩ, no ũige kĩbeti gĩaku wega. Akĩrwo atĩ taikara harĩa. Ũcio ũngĩ agĩtwo, nĩ ũĩ mwanake ũyũ? Tondũ nĩwe mwamũrĩte. Nĩ ndĩmũĩ, no ndataũkĩkaga. O mũndũ aheanire riboti ya ũrĩa oĩ mwana wake. Bwana asifiwe sana. O mũndũ aheanire riboti ya ũrĩa oĩ mwana wake. Na mũtungatĩri ũcio aikaragwo gũkũ rĩri ĩno ya Rũirũ kũndũ gwetagwo mĩtĩ mĩingĩ. Rĩu niĩ na ndingĩririkana nĩ nakũ tondũ gũtiarĩ gwake. Na tuimaga nake Kiambu nginya na gũkũ Rũirũ Gĩthũngũri na baithikiri tũgĩthiĩ gwake, agĩthiĩ gũthomithia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mĩaka ya tene, ingĩ anyu haha na matiarĩ aciare. Akĩruta ũira ũrĩa oĩ wakwa. Acio atatũ pastors ao magĩtwo, nao magĩtwo makĩingĩrio handũ, makĩrwo ya ibagi cianyuĩ na mũke nacio nĩgetha tũmwĩre kũrĩa mũgagĩthoma Sunday. Magĩthiĩ matiramenya nĩ atĩa gũthire. Tũmwana tũkũnjĩte noti, niĩ ndonire noti nĩ ĩkũnjagwo ĩkaiganĩra haha ũguo mũcibi-inĩ, na mũici nĩ mũici, ona mũhonoku we arabatara gũkũrwo. Gũtirĩ na ngiri hau, he mũndũ wĩna ngiri hau ndĩmuonie, kana 5 wĩnayo pro, nũmenye ĩhoka kĩgongona-inĩ ndĩcokagio, ĩgagĩkũnjwo ĩgagĩikio. Nĩ mathire magĩcekwo mbeca mĩtĩ mĩingĩ, kana nĩ mĩtĩ 9, ndirikanaga ũrĩa hetagwo. Ona kweli ndathiĩte na kũu gwetha family icio cia mũtungatĩri ũcio, anake ake na ciana ciake.
etagwo Ruben Waweru. Mahinda maria mathire gucekwo mbeca icio nĩ cionekire othe atatũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtaiyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩko getagwo kabangwe kau nĩko nderwo nĩ Sena Njoki, nĩko getagwo kabangwe. Nĩ marĩkĩtie tũbeca we twacomorirwo nginya niĩ ndetwo rĩ tondũ ndagĩtirwo tondũ makĩrĩ arika rĩakwa rĩ. Ngĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩgiririe woye mbeca anake aya makĩoya? Ngĩmera niĩ na ndiũĩ kana nĩ cioyagwo, ona ndiũĩ kana nĩ moire tondũ ndinona. Na niĩ nĩ ndirikanaga twathomithagio nĩ Bishop warĩ ho the late ibuku rĩa Thaburi 15 rĩtikoima mũtwe. Rĩu nĩ ndathikĩrĩirie mũno tondũ ndendete mũno gũthikĩrĩria ũhoro wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie, ndaigua kanitha nĩ kũiyagwo na ndaigua nĩ mũhunjia ũraiya. No rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩte guoko rĩ nĩ arutire wĩra akiuga ca ũyũ ndangĩhutio na cindano ya mũndũ, ndangĩiya kĩndũ kĩa mũndũ. Na matitũraga, sorry to say, aingĩ ao nĩ makuire. Mwathani arogocwo. Na aingĩ ao makuire premature death, ona angĩ makuire matigĩte kanitha, na angĩ makĩhana ta mahũgũya, maũndũ ta macio. No ũrutĩrwo ũira igũrũ rĩa kĩrĩa wĩtĩkĩtie, igũrũ rĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Na nĩ mwega mũno ĩ, no nĩ ahiũhaga kwaria. Kanitha ndũrenda gũcukĩrwo ũguo, na rĩu hau nĩho tũrĩ. Gĩthirĩ nĩ mwega mũno ĩ, no nĩ maire sadaka. No anyita ũrĩ ũndũ ũracukĩrwo, we nĩwe kanitha. Yambĩrĩirie tene. Kũiya sadaka yambĩrĩirie tene. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri ũcio akĩnjĩta na maciirithagio nĩ baba wa Njeri ũyũ ũrona haha. Ngĩrwo ona cindano ũngĩgakorwo wĩna thĩna wa gũtuma cati gwaku mũciĩ, wone cindano ya kanitha ĩgwĩte thĩ na ĩkaguma, ndũkanamĩthengie kũu, ndũkanakue ũinũkie. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamĩthengie hau. Kanitha nĩ ũrathira nĩ tondũ wa andũ kwaga kũrutwo, nĩ tondũ wa andũ kwaga gũthomithio. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa andũ kwaga kwaranĩria. Mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩ akirire ta kagondu mbere ya mũkamũri guoya. Ũhoro ũcio nĩ ũkũmenya, ingĩkĩũmenya atĩ niĩ ndiranyita ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga. Sijaelewa, hakuna kitu ninaelewa. Ngũmenya atĩ ũndũ ũyũ, ngũmenya atĩ ũndũ ũyũ itathomithĩtio nĩ mũndũ. Kwaya gũkorwo wonje ũrĩa twĩnaguo ta makanitha nĩ kwaga twagĩte gũthomithio ariũ na ithe witũ. Kwaya gũkorwo mũthiro ũrĩa ũrekereirio nĩ tondũ tũtigĩaga na ihinda rĩa kwaranĩria niĩ nawe. Kwaya gũkorwo mĩtino ĩrĩa tuonaga ĩrekereirio nĩ tondũ tũturutĩtwo o mũndũ ndũtwaranaga na Ngai.
Mwathani arogocwo. Ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria kwaga thithi na kĩgongona. Ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria kwaga thithi na kĩgongona. No kũiya kĩgongona kĩa Ngai nĩ matukũ maku thengagia na 95%. Thikũ ciaku cia gũcabaibu nĩ nyinyi mũno. Na tareke ngwĩre, nĩ kũrĩ magongona na ũngĩruta ũiyĩte kĩgongona mage gwĩtĩkĩrĩka. Nyita hau na ũrũmie. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Daudi na nĩ mũthamaki akĩhenania. Ndiũĩ kana nĩ menyaga thutha ũcio Daudi agereire mbara nyingĩ mũno. Mbara nyingĩ nĩ tũrĩ thoma ũhoro wacio ngũtarĩre. Kuma haha Daudi ahenania nĩ mũhũtu na nĩ ehingĩte na nĩ hatĩte andũ anja, nĩ atheru atĩ thikũ mũgwanja. Ngũtarĩre maũndũ, ũndũ ũyũ nĩguo wamũkorire ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Matiagĩte maũndũ 12 marĩa mamũkorire maritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Kwaya gũkorwo mũndũ ũyũ wagire gũthengio thĩinĩ wakwa nĩguo araninithia ciana citũ. Kwaya gũkorwo mũndũ ũyũ wagire gũthenga thĩinĩ wakwa nĩguo araninithia bũrũri. Kwaya gũkorwo arĩa mehokeirwo mũthĩgi mbere na makĩhokerwo rutani mbere magĩtongorio nĩ Ngai ya nda nĩo mathatĩtie kanitha ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mũndũ nĩ ũgũthenga thĩinĩ waku nĩgetha kanitha wa Ngai ũrũgame. Nĩ tokorwo nĩ ũraninithia kanitha wa Ngai. Nĩ kũrũgama nginya kĩgongona-inĩ na mũndũ. Nĩ kũrũgama nginya kĩgongona-inĩ na ũniĩ mũingĩ. Wĩna matũ ma kũigua, nĩ ũraigua ũrĩa roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Wakorwo nĩ ũraigua rĩ, ta njĩra ĩĩ nĩ ndĩraigua na wandĩke ameni nene, tũheo rwĩmbo. Kubathĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Igua
Turagia nake na iretu ona tukenge mwarikia Uciaro ni kigongona turagai mwendanite Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Step number 1 ya nĩgetha tũigue ũrĩa Roho arera makanitha tondũ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ tweherie ũmũndũ ubinafsi tweherie ũniĩ njeherie ũniĩ thĩinĩ wakwa na nĩ ũĩ ũmũndũ ndũtwaranaga na Roho Mũtheru ũguo nĩkĩo ũrerwo wambe weherie ũmũndũ nĩgetha ũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arera makanitha nĩ wĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ nĩ wĩharĩirie gũkenia Ngai ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai eheria ũmũndũ thĩinĩ waku githĩ nduonaga nĩ kũrĩ atungatĩri twĩkuo tũtungataga na iũndũ cia thoni kĩgongona-inĩ na iũndũ cia kũrumana kĩgongona-inĩ nĩ ũmũndũ tareke ngũhe thiri ĩmwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ndarĩ acinũranĩra kĩgongona-inĩ kũndũ kũingĩ agũthũkagĩra Herode nĩ magomano-inĩ ma njĩra kũrĩa mbwe ihĩtũkagĩra
Go and tell that fox. Ndigũkũ mũthĩ. Ti kanitha-inĩ nĩ magomano-inĩ ma njĩra tondũ ndangĩthiĩ gũconorithia ithe mwene hekalu. Gũkũ nĩkuo mbũi hĩtũkagĩra ĩ. Nĩkuo mũranjĩra ndikae kuonekana rĩngĩ tondũ Herode thiĩ inyuĩre mbũ ĩyo. Na ũthome maandĩko wega. Bwana asifiwe sana. Hekalu nĩ mũthĩgi anyitire, nĩ mũcarica anyitire, nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona, nĩ tondũ wa kũhiũkĩrwo nĩ mehia marĩa mekagwo thĩinĩ wa hekalu, wendia na ũgũri akĩrutũrũra kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kuo, akĩharagania thoko cia Saitani. Na haha nyite nĩ roho mũru watonyete andũ acio makaingĩria roho wa mbeca thĩinĩ wao, tamaa ya mbeca, makona kũndũ kwĩna area njega ya exhibition tondũ makanitha magĩakagwo manene. Na nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ meihũragia twĩ thoko nĩgetha kanitha ũyũ na tũgĩake wa ngoroba ũrĩke. Bwana asifiwe sana. Akĩmĩra sa ũguo tiguo kanitha ũtariĩ. Kanitha ti wa biacara, kanitha ti wa gwĩka maũndũ moru kuo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya awa ona ndoigire yakwa nĩ ya ihoero. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana. Mũndũ nĩguo ũnyariraga kanitha wa Ngai. Mũndũ nĩguo ũgũtigithũkanagia na roho mũtheru wa Ngai. Nĩ ũĩ to gũkorwo nĩ ũgĩthio magathiomi cia raika. We ũkorwo rĩngĩ nĩ ũgĩthomaga thiomi cia raika, no ndũngĩhokerwo nginya gũthioma thiomi cia andũ nĩ tondũ wa mũndũ, nĩ tondũ wa niĩ. Tondũ thĩinĩ waku no kwage wendani. Na nĩkĩo Paulo arĩirie andũ a Korinitho 13 wa mbere atĩ ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika na ngoro itarĩ na wendani, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca, ta thani iria ihũrithanagio gĩkagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. Wendo ũcio wagĩte thĩinĩ waku, kĩnyararo kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku nĩkĩo mũndũ, kĩhũthio kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku nĩkĩo kĩragiria ũthiome thiomi cia raika. Tareke nyambe gũthomithie kaũndũ kanini. Mũthenya wa Pentecost wakinya, mũthenya wa Pentecost wakinya, atũmwo nĩ gũtũngana matũnganire Jerusalemu. Kĩu kĩarĩ gĩtũngano kĩa andũ. Mahoya marĩa mahoyaga kũu mahoyaga marĩ andũ. Mahoya marĩa mahoyaga kũu marĩ ma andũ. No tondũ nĩ andũ moimĩranĩtie ngoro, nĩ andũ meiguĩte, rĩera rĩkĩgarũrũka. Rĩera nĩrĩo rĩambaga gũtherio, presence ya Ngai ĩkĩharũrũka. Rĩera rĩgĩtherio, rĩera rĩatherio magĩthiĩ na mbere na gũthama na kũhoya, roho mũtheru wa Ngai agĩũka. Thiomi iria mambĩte gũthioma mbere ciarĩ cia igũrũ, iria mathiomaga ciarĩ cia matu-inĩ tondũ nĩcio ciohorire. Tondũ thiomi cia roho mũtheru nĩ ihonokanagia, nĩ ihonanagia, no citũ nĩ kuoha ciohaga tondũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Thiomi citũ nĩ kuoha ciohaga, nĩ kũingata cingataga. Ciaya nĩ kũgucĩrĩria ciagucĩrĩirie, nginya na andũ mamarumire direct. Andũ mamarumire makĩiguaga, ĩno nĩ mĩrĩu, aya nĩ walevi.
na tondu mundu ni wathengio thiini wao makimera sa ari na ri ithe witu ona kuria kwendagirio njohi ti kuhingure ni ithe ithatu mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku marumire andu marathioma makiruma andu marathioma no makinyiha ni tondu ni maandiko makimera ihe ari na rithe witu ti kurio turetwo ithuĩ ni njohi ya muthondekano tondu na kuria njohi ino yendagio ri ti kuhingure ona nyue muri ira mutithia kunyua thaici na thiini wa nyumba-ini iyo mari mambiriirie ngwataniro ya andu niguo ndoiga ndiari ngwataniro ya roho mutheru yatwikire ya roho mutheru thutha wa andu kugomana gutungana makiambiriria kuruta wira uria mathitwo ni Ngai marute no ririkana kiari kiriko gia the last supper break the bread. Bwana asifiwe sana. Nitugatungana no igua nitugatungana Jerusalem ubu ihinda riu riria riakinyaniirio ni Ngai matunganite ta andu makiambiriria gutungata Ngai ta andu no riera rigithera presence ya Ngai ikirekererio roho wa Ngai akirekererio na hindi iyo mari ta andu matiakuhagiriria no riria mambiriirie guthioma andu makirugama ndirica-ini. Bwana asifiwe sana. Na makiambiriria guthikiriria makiuga ihi aya ri ino ni miriu aya ni kurio maritwo ni njohi ya muthondekano muroithe witu Paulo yuritwo ni roho mutheru wa Ngai na kwinyihia kunene tondu mundu ni uthirire tondu nae mundu angikwira wi muriu ri na niguo hoete ri na tio mari a mbere githe ndukuririkana na Hana ni eritwo kigongona-ini ni anyuite kindu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku njohi nditwaranaga na kigongona ona tungatire ria manyuaga ni kuheo mahetwo ihinda ria kwirira mwene kuharagania ni kuharagania na arute wira wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Roho mutheru wa Ngai oka muthenya wa Pentecost bedogo thito o acio maragia uru ati ni kurio marito matiairire ngoro nio matiagire na thina nao makimera aca thikiririai ni roho mutheru wa Ngai ti kurio turitwo tondu na kuria kurugagirwo njohi ino ti kuhingure ari na rithe witu o mundu githenga thiini wa Petro makihunjia na gukihonoka andu thiomi cio cia araika thiomi cia roho mutheru ni ihonanagia ni ciohoranaga no citu ni kuruma irumaga na ikaingata andu kigongona-ini. Laini ya Jehova ndonio haria hena githaria ni kiume njagithie kanitha wa muingata thieko citu ni kuingata cingataga citu ni tofauti ni citu cia kwiyumbira ucio ni umundu tugathiuruka haria kerwo mundu ena mehia ati arutwo nja kanitha ukarigwo arutwo akatwarwo muku kuga twarwo ni iherero githe guku ti kwe guturirwo aya na mararugama ndirica-ini makeraga arutwo inyuĩ mũrĩ arĩmi inyuĩ na matira maingata maramera ehe thikĩrĩriai mũgambo wa Ngai ti kũrĩ o tũrĩtwo makĩona haiya ĩna ti itherũ ona tondu tũrakiuga nĩ gũkĩrĩo rĩ akĩrĩ rũcinĩ akĩrĩ tene ona mama pima rĩ ũrĩa pimaga kegi harĩa takĩhingũrĩte akĩhingũraga kuma thaa 5 we ti njohi ino ti ndarega ino ti njohi to kwĩciragia nĩ kũrĩ o mũrĩtwo
maicokia ihoreru thiini wa thimo 15 ria mundu gwitwo Petro o acio mamarumaga mameraga ni kurio maritwo ni njohi ya muthondekano no mahonokire na magitekia Ngai. Ithuĩ citũ thiomi nĩ kũrutũrũra irutũrũraga kanitha no tuirie wone niĩ ndiũĩ raini icio ciĩtagio cia Jehova nĩ raini cia ngũ kana nĩ cia mĩkwa kana nĩ cia kĩ cia kũingata andũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No Roho Mũtheru wa Ngai thiomi cia raika cia Ngai nĩ kũgucia igucagia andũ ũhonokio-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo ndiĩ kana nĩ twataũkwo hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo o mũndũ nĩyo thũ nene mũno ya Roho Mũtheru na nĩ tũkwarĩria o mũndũ ũthenge thĩinĩ witũ nĩgetha ũrĩa Roho arera makanitha tũigue tondũ tũtingĩigua twĩna ũmũndũ tũtingĩigua twĩna ũniĩ mũingĩ tũtingĩigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai tũtwarane hamwe tugire tũrarĩria kanitha ũmũthĩ tũkwarĩria kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũmenya ũmũndũ waku nĩ ũrĩkũ. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ ũniĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ũrĩa ũgiragia ngĩe na ngwatanĩro njega na Ngai tondũ mwĩtĩo wakwa Roho atangĩkĩiganĩra mwĩtĩo-inĩ ariũ na ithe witũ Roho atangĩkĩiganĩra ũmũndũ-inĩ na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũtirũagĩrĩrwo nginya kwĩ nyamũ cia gĩthaka na nĩkĩo kuona o mũndũ wathenga thĩinĩ wa Danieli akĩrũĩrĩrwo tondũ ti mũndũ na Roho wa Ngai wathaga indo ciothe iria irĩ mũhuro wa riũa. Noguo nĩguo wendi wa Ngai ũtariĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ũgĩthiĩ gwathana irima-inĩ rĩa mĩrũthi wĩ thĩinĩ wa Danieli tondũ o mũndũ nĩ mũthengu na o mũndũ ũngĩthenga ũthengagĩrio roho wa guoya ũgathengerio maroho mothe ma gwĩtigĩra kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩrĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ waigua tũkũhonoka rĩngĩ waririkana mũndũ ũrĩa ũkũgiĩte pride ta njĩra Roho Mũtheru wa Ngai ekũiganĩra hana mwĩtĩo ũcio nginya andũ magĩcenjagia nginya mĩikarĩre nĩ mwĩtĩo ũguo na marario ta tũirĩtu twa rũirũ na ti kidogo. Bwana asifiwe sana. Lazima twenyihie twatheke. No nginya ngwĩciria andũ nĩ mahanyita. Step number 1 nĩgetha kanitha umĩranie ngoro na Ngai. Kiugo kĩroiga kana nĩ maandĩko ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha na tũroigire ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha. No naguo Roho ũyũ Mũtheru wa Ngai ndangĩiganĩra thĩinĩ witũ reke ahũthĩre kiugo gĩkĩ tũrĩ andũ na ndũkorie kaĩ tũgũgĩtuĩka nyamũ tũrĩ andũ. Na twaheo example njega mũno tondũ nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa Ngai werirwo arute nguo ahunjie na matangari. Korwo arĩ nomo nĩ angĩamenyire njaga. O mũndũ ũgathenga mwĩtĩo kaga taitũ ciothe igathenga marĩtwo mothe manene magathenga Roho wa Ngai akona handũ thĩinĩ wakwa na Ngai nĩ ngwenda nĩ ngwĩrirĩria mũno o mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wakwa thire nĩgetha Roho Mũtheru one handũ thĩinĩ wakwa.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ na twĩ kamũraini ka mũgwanja. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ, we nĩ ngamwĩtĩkĩria arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo Roho aratwĩra rĩ, Roho wa Ngai nĩ ekũiganĩra thĩinĩ witũ na mũndũ ũyũ. Rekei tũthengie mũndũ thĩinĩ witũ. Rekei tũthengie mwĩyendo thĩinĩ witũ. He hĩndĩ ĩmwe twacereirwo nĩ mũndũ ũmwe, twĩna revererecho kũrĩa kanitha-inĩ njatha-inĩ. Mũndũ ũmwe mũnene mũno. Akĩnjĩra, agĩtwĩra ngũkaga ngwendaga kũmuona na nĩ inyuĩ nyuma na bata na inyuĩ. Tũgĩkĩaria ũrĩa twakĩaririe. Agĩtwĩra ihe nĩ ngwendaga mũke capa gwakwa nyambĩrĩrie kũmũrĩhaga inyuĩ mũno mũno we Reverend Rachel. Ndĩmũheage mbeca nyingĩ mũno, ngamũgĩra na ngamũinũkia. Mũtũthomithagĩrie kiugo kĩa Ngai gwitũ nyũmba, tondũ niĩ taimi ya gũthiĩ kanitha ndionaga. We mũgũthiĩ mwĩke mathabu Ngai witũ nĩ Ngai. Tũtiamwĩrire ĩ kana ca, tondũ tuonire hena kĩndũ kĩrenda kwamba gũthengio thĩinĩ wake na hena kĩndũ arenda kũhanda thĩinĩ witũ. Rĩu nĩ gũthiĩ mahoya-inĩ. Nĩ mĩaka hakuhĩ mũgwanja tũtarĩ tuonana. Kĩra Ngai tũtigithũkanie na roho ũyũ, tũtigithũkanie na mũndũ ũyũ. Ũguo rĩu njikarĩte haha ngathiĩ ngathomithia gwake, mũtumia wake na ciana na mũirĩtu wa wĩra nake. Tũtigage gũtinda atĩ tũtuĩke atĩ no makanitha-inĩ. Kĩhoro ũcio kinya hau. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ ũkĩraga njano ũkaira nginya kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo kuona mwanake ũrĩa wakorire Jesu Kristo akĩmwĩra nĩ ndĩmũhũri biacara mũndũ gĩtonga mũno, niĩ ndĩ mũndũ mũtongu, tanjĩra ũthamaki ũcio wa igũrũ nĩ wa mbeca cigana, tanjĩra ũgũragwo atĩa? Kũu gũtirabatarania kĩndũ. Nĩ wĩhingaga kĩarĩ kiumia, nĩ ũĩ maathani, maũndũ mothe ũkĩmoĩ, no mũndũ nĩ ũrakũhatĩrĩria nĩguo ũragiria umeranie ngoro na Ngai. Mũndũ ũcio Mwathani arogocwo. Nake Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmwĩra, gĩthiĩ wendie indo ici ciaku ciothe ũhe athĩni. Muso yakwa he mũthĩni na thũkũma getoro. Bilioni ciakwa ciĩ mabengi he mũthĩni na thũkũma getoro. Kiugo kĩu gĩtihunjagio mũno makanitha-inĩ, na gwitũ tũtihunjagia itonga itikore kanitha-inĩ, atĩ nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Nĩguo tondũ ũtonga nĩguo ũingĩragia mũndũ thĩinĩ wa mũndũ,
Dhahabu na fedha na ciũmbĩtwo nĩ Ngai nĩcio cingĩragia mũndũ thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Mika nĩ arĩ na maũndũ macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Haya atĩkĩ nĩendie indo ciakwa he athĩni niĩ Gĩthirĩ wa Nding'ũri. Atĩkĩka atĩ nĩgetha ngona ũthamaki ũcio wa Ngai ũgũragwo kũ, ũigĩtwo thoko ĩrĩkũ? Nĩ mũndũ ũraria na tondũ ũracucwo no gathengio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nigetha mũndũ ũyũ thenge Roho wa Ngai aiganĩre, icokia ihoreru, thiĩ wendie indo ciaku nengere athĩni. Thiĩ wendie indo ciaku ũgaĩre arĩa matarĩ nacio. Nĩ iria ingĩ ũtware makanitha-inĩ na iria ingĩ ũtware kũrĩa. Ũhoro ũcio ũkaritũha. Rĩu thikũ ici nĩ twagarũrire kiugo. Itonga nĩcio ciendagwo kanitha-inĩ na nĩ njega na ndirĩ na itonga. Iria honoku na itarĩ na ũniĩ thĩinĩ wacio. Tondũ cigũraga microphone iria njega, nĩcio ciakaga makanitha wega na magekĩra tiles, ũguo itonga nĩ njega. Ithuĩ tũkĩrwo mathiĩ Jesu Kristo akiuga mathiĩ makarore athĩni, ithuĩ tũrenda marore kanitha. Nĩ kwa mũthĩni ũgĩthiĩ ndũgũthiĩ na kĩrĩndĩ na ndwĩhũrĩrwo karũheni atĩ nĩ ũheire mũthĩni mũtu. Tigana rĩu social media kĩiyũrĩte kũndũ guothe rĩ. No nginya ngĩthiĩ kũheana na hau nyonanie rĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ ũingĩragio nĩ mbeca, nĩ dhahabu, nĩ fedha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ketũmbe tũheo rwĩmbo anga nĩ twaririe mũno. Why
ingĩkorwo ndũraga thĩno na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ atwaũre ũmũndũ na ũmũndũ nĩ ũingĩragio nĩ mbeca na nĩ twerwo hau nĩ mũndũ ritũ Jakubu nĩ amari nĩ Jakubu 5 atĩ inyuĩ itonga ici rĩrai mũkĩanũkaga ũthome James chapter 5 uthome yothe. Bwana asifiwe sana. Okorwo ndirahĩtia nĩ Jakubu 5 itonga irerwo irĩre ikianũkaga. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtigatongorio nĩ spirit ĩno ya ũmũndũ. Tũtigatongorio nĩ spirit ĩno ya ũmũndũ tondũ nĩ ikũgiria Roho Mũtheru wa Ngai, haleluya, one handũ thĩinĩ witũ. Ngwĩciria hau nĩ twanyitanĩra. Itarora mwĩtĩo ũrĩa ũkoragwo naguo nginya gwaku mũciĩ, mbere ya mũthuri waku, mbere ya mũtumia waku, mbere ya ciana ciaku, mbere ya andũ anyu. Moigaga haiya nĩ mũwitũ ndahakagwo macũrũ. John Kahege witũ ndahakagwo macũrũ. Nĩ mĩregetũ. Ũcio rĩ, ũcio akinyagwo kahora. Make meka ũrĩa rĩ, mahora rĩ, maheha rĩ, githĩ mũtikĩ ũrĩa mũkĩaragia. Nĩ spirit ya pride. Na Roho Mũtheru wa Ngai ndekũhingũra matũ ũigue ũrĩa Roho arera makanitha wĩna ũmũndũ, ndĩna ũmũndũ. Ndĩna ũmũndũ ndingĩigua ũrĩa Roho arera makanitha. Tũrĩ hamwe ndungata cia Ngai, kaĩ mũkomire? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũraigua ta ũkũhota kweheria ũmũndũ thĩinĩ waku. Na reke ngwĩre nĩ rũgendo rũraihu tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrabatara kũmenya. Na nĩ ũĩ we wĩ mũndũ very straightforward. Nduonekaga ũtharia-inĩ, nduonekaga ũmaraya-inĩ, nduonekaga njohi-inĩ, nduonekaga maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ ritagĩrĩre. We ndũthiaga ndaci, ndũthiaga makinya ndaci-inĩ, we ndũkoragwo kũu. No ũmũndũ nĩ ũragiria Roho Mũtheru wa Ngai onekane thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ na ũmũndũ ũrĩa ũrakũgia. Mwathani arogocwo. Tigai kũmaka ndungata cia Baba. Tigai kũmaka, rekei tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda nĩgetha tweherie ũmũndũ ũyũ. Na wĩĩte na rĩtwa ũgĩthiri ũrĩa ũngiaga Ngai ũthengerie. Ũgĩthiri ũyũ ũngiaga Mwathani ũthengerie niĩ, nĩgetha Roho waku Mũtheru one handũ thĩinĩ wakwa. Na nĩ twaririe nginya na ũhoro wa Mohabashi ũrĩa ateithĩrĩirio nĩ ndungata ya Ngai kwehererio ũmũndũ. Na akiuga mai no wa maya ariũ na ithe witũ, ũmũndũ nĩ ũrabatarania nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai onekane. Ũmũndũ wathengio thĩinĩ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Mohabashi, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ kũbatithia batithirio na Roho wa Ngai agĩkorwo arĩ igũrũ rĩake. Ũguo Roho wa Ngai ũraikara thĩinĩ wa andũ arĩa matarĩ na ũmũndũ, nĩgetha tũhote gũthioma thiomi cia igũrũ irekereirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ ngwĩririe atĩrĩrĩ, we nĩwe Ngai ena bata nawe
niĩ Ngai ena bata nani na nĩkĩo aratũma tũigue maũndũ maya, na tũkĩiguaga maũndũ maya mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũbatiĩ wĩcirie na wĩyũrie na ũcokerie Ngai ngatho, ũmenye Ngai nĩ akwendete, tondũ nĩ ũkũmenya maũndũ marĩa ũtaroĩ na niĩ menye maũndũ marĩa itaroĩ, tũthomithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 kamũraini ka 7, na nĩ ndamwĩrire tũtigakorwo na ihenya haha makanitha, tondũ tũtirĩ tũroima nja ya makanitha, tũtirĩ tũraingĩra thĩinĩ wa makanitha, tũrĩ hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai. Twarĩkia gũtarũra hekarũ ĩno ya Ngai, twamĩtarũra tũhonokie andũ a Ngai, tondũ nĩ ndĩrona andũ aingĩ haha makiuga nĩ mekwenda kũhonoka, na thimũ-inĩ ĩno andũ thikĩte mũno, inyuĩ nĩ ngwenda kũhonoka, nĩ ndona niĩ ndirarĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ wona mwĩtĩo waku. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, we mũndũ wa Ngai, tanjĩra atĩrĩrĩ wanyita mbeca ũcenjagia nĩkĩ? Wanyita mbeca ũgarũrũkaga nĩkĩ? Roho ũcio nĩ tũkũũthoma, nĩ tũkũũkũrana. Wanyita mbeca ũcenjagia nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria ũguo. Ai, kuma wagĩa kanyamũ kũrĩ andũ ũtageithagia nginya nĩ wacenjirie walking style. Nĩ tũkuona hinya wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Na nĩcio iragiria andũ moimĩranie ngoro na Ngai, tondũ nĩcio irendia spirit ĩrĩa nene ya mwĩtĩo ĩ mbeca-inĩ, na mbeca iciaraga mawaganu, na nĩcio nyina ya maũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo rutaga ũira ũkoiga nĩ ndingĩhota gũikara itarĩ mbeca. Mbeca nĩ njega we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra ici mũreta maguta ma ngoro ici, nĩ tũgũthoma ũhoro wacio tũcimenye. Toria wagĩa ona tiga mbeca, ndakwĩra atĩrĩrĩ, woimire gĩcagi haha Gĩthũngũri, ũkiuma Naivasha na gũkũ kwa Lilian Njeri wa Gakubia, ũgĩũka gũkũ taũni ũkĩambĩrĩria gũikara haha Zimmerman, kwandĩkwo wĩra wa nyũmba na warĩhagwo 3,000. Tatara pride ĩrĩa wagĩire nayo ũkĩinũka mũciĩ na mũcara wa 3,000, nginya tũrĩkarora kwendaga tũke tũkũgeithie tũgĩgwĩtaga madam. Nĩ hinya wa ciringi. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Rĩu nacio mbeca tũkwamba tũcige kando-ĩ, na mbeca ici rĩ ũmenye nĩcio mwĩranagĩra wĩra-inĩ wa Ngai na mũkaga kũruta. Tiwe wendaga kwaga kũruta, nĩ ũcinyitaga ũguo karĩrio nĩ force ĩngĩ. Rĩu ũrenda ũrute. Okay, kaya andũ nĩ akĩĩgu-ĩ. Mbeca ikwaragĩria na ũngai, ũrathimwo nĩ Ngai, kĩrathimo gĩaku ũcoke ũkĩroria kanitha-inĩ. Ũreciria Ngai nĩ egũkũrathima rĩngĩ? We tatara step ĩrĩa ya mbere wamĩkire ũkiuma gĩcagi kwanyu. Ũkiuma gĩcagi kwanyu ũgĩcoka na wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba-rĩ, kana wakĩandĩkĩtwo wĩra wa samba boy-rĩ, wacokaga na style ĩrĩkũ? Kwanja wĩna 2,000 tu na ũigĩte 1,000, ona ũrĩte ciothe, tigiti nĩ 800 ma gũcoka, ona ũngĩhoya ũkĩbũa nĩ mũndũ ndũngĩmũhe, na nĩ wagĩkĩra mamu wanyu gacukari na wamũgũrĩra karĩthũ. Tambĩrĩria gũcokia meciria na kũu, tacoka na hau thutha. Okay, tareke tũhũthĩre arata akwa me haha me mabũrũri ma nanja, a Stephen Mũguti na Ellen Muchene na arĩa angĩ a Njeri.
na Agnes Kimani inyuothe githi mutikire hona ni modelito muriega mwathani arogoco ukiingira ndege ria mbere ri ukiingira ndege ria mbere ugithie ri ni wenyihitie kaingira ndege ria keri ugicoka Kenya urenda utungwo nginya ni cucu wanyu tondu ni hari roho wathagiririo mbeca-ini na muno kigongona kia mbeca kinene gikoragwo kuria ithondekagirwo gutikoragwo kigongona kia Ngai mbeca ni ubatie ni gucitherithagia amen no hau ni turigikinya hau no tugoro na mahiga nithi mwathani arogoco ukiingira ri ndege ugithie ri ona ndukire andu makuhete budget mawona wakinya UK ungigathie ma utungane mana kabeti kega moka ndumira ndakwira atiriri oma ngakugurira kabeti na gutumire euro na gutumire wenyihitie muno ugicoka gukari we ugikinya airport ngikugira airport urathikia ndege curite takia muirore muinamu Bwana asifiwe sana ti kwenda gwaku no wahota gucontrol omundu ni gucontrol nginya mbeca na nigo ingiona nduracibatara nigo gucaragia uyu taratwenda ni waku tukwiringiriria hari we no ngigeta maya mbeca nigo guthengera iguthengagira hau ni turiarie tondu tiho tuma uhoro-ini wa umundu tona topic ya mbeca tuteithitio ni roho mutheru wa Ngai ni ndito muno no itume nginya no hingirwo kanitha we iyo no itume nginya uhurwo ni ahunjia na mahiga habara tondu ithuothe tutiratengerania na mioyo turatengerania na sadaka turatengerania na mbeca turatengerania na fame ni gukwira hinya uria wi thiini wa mbeca no honokio no ni Ngai waciumbire thahabu na fedha ni ciake Saitani ndi gucitunyana gakia hinya tonio inikio kioho kiria kiohaga mundu meciria ndigi ici ciothe ni tugucituanga nigetha roho mutheru wa Ngai akorwo ari thiini witu taustaneri monyeri tajira mana twarie ma woimagara woka Nairobi ria mbere ugicoka gicagi wacokaga na style iriko na rĩngĩ warĩ na 200 maite gĩtikwenda haleluya gukenania andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikũhotwo mbara-inĩ na wakorwo nĩ wahatĩrĩrio hau mwena-inĩ wa mbeca uge amen ũguo nĩguo kũrĩ haleluya Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na tũkũre ũmũndũ-inĩ nigetha tũtaũkwo na roho mutheru wa Ngai one handu thiini witu twi thiini wa Revelation 2 na twathoma tuoka marini ka mugwanja tutie turathema hau tondu guku no nginya gukunuke uria roho wa Ngai egututeithia no nginya tugie na muiguire wa kiroho tugie na mutaukire wa kiroho nigetha roho mutheru wa Ngai one handu thiini witu Ngai witu ni mwega Ngai witu ni aritha Bwana asifiwe sana Agi moimagara maragia ciengi na matiui tau ni John majukaga na mamu wao na shengi hau unajua huyu buyu hapatanishi Loanita luna wele duboi asio niega magiciarirwo githweri-ini unajua huyu mzee hapatanishi kitu hashikiranda na hivyo ni mwana nani na wanyita wena arenda guthi kwaria githweri gicagi-ini ugathie tondu ni here forona umite ni mundu Bwana asifiwe sana Ngai turubuyoke Ngai amurathime na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe no tuguthie na mbere na kurutwo ni kiugo kia Ngai na twi thiini wa kuguuririo na twambite guthoma ari ithui twambe twimenye na twitaũkwo na ngwiciria ni twanyita uhoro wa umundu
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Niguo manjĩra askanishi rada huyu mzee. Unaonaje Johnny? Njigua kimwe. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane rũciũ kĩroko Ngai witũ atwĩhokera kuma thaa 10 nginya thinacara nĩgetha tũgĩe na mahoya ma rũcinĩ. Na Sunday nĩ weroka tukanyitanĩra na inyuĩ niĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Lecho Wangarĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Tugakorwo kũu ona hema-inĩ ya gĩtũngano tugakorwo kũu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Bye bye. Cianyu no nyende gutinda gasika